Ona nĩ ũhũthũ nĩ amendeirie nguo cia mũthoni. Agĩkorwo arĩ na thari. Oh yes. Ah, nĩ thaa 8 na 37. Rĩu rĩ. Ĩ. You see, the political dust is now settling. Yes. Rĩu nĩ mathi mebangĩte. Wabici nyingĩ nĩ mathi rĩu mathondekete administration. Especially the new ones. Yes. Arĩa ma kũrĩa kũragĩcenjirie ũtongoria. Gwĩ kũndũ kwĩna magavana erũ. Nĩguo. MP erũ. Yes. Ma MC erũ. Ndio. Such things. Yeah, of course, na president no mwerũ. Absolutely. Na arĩa nao marakĩringirwo here and there ithurano-inĩ rĩ, nĩ marathiĩ nao mahorerete. Maadjustĩte to the reality. Yes. Ĩ, na mũndũ akĩ move on gwĩka maũndũ mangĩ. Ndio. Ĩ. Ndĩraiguire nginya 001 wa mbere. Ĩ. 001. Ĩ. Ũ, Joho. Yes. Nĩaraugire gũkorwo opposition rĩ, ti kĩho kĩa maica. Na ndararĩ mũkenu. Na ti gũtuĩrwo kũnyongwo. Arĩ swearing in ĩ ũrĩa ũrakĩmũ-succeedire kũrĩa Mombatha. Yes, Abdul Samad. Irĩgo nake arehitithagio mũthenya wa ira. Na gavana ũrathurirwo kũrĩa Kakamega tio marakĩthurirwo thutha-inĩ. Yes. Rĩu Joho nĩ araugire. Augire he mũndũ wa mwena ũyũ ũratwatha. Ũramũtũmĩire gakiripu gake ga kũmũririkania. Akiuga ũrĩa arethaga thayũ gũtuĩka Waziri. Menethita wa ũrĩmi. Wa mĩgũnda. Wa mĩgũnda, sorry. Erĩirwo kwa macamba. Ĩ, kwa macamba. Akiuga, mimi nshanunua masuti mpaka matai vile vatu vangu vokiwi niko navo mimi naenda kuwa waziri wa mashamba mimi. Na nĩ rĩu ararĩ athame gũikara Mombatha athamĩre Nairobi. Nenda Nairobi mimi nahitaji masweta kule, masuti, matai, viatu vangu vokiwi. Mimi naenda kuwa waziri mimi. Na mimi naambia kweli kwenye serikali ya baba mimi nitakuwa waziri mimi. Rĩu nĩ agĩtũmĩrwo clip ya areko. Atĩ kwanja mũmũtũmĩri na nĩ MP rĩ. Yes. Aramũririe araigua atĩa. Mtu ananitumia clip ya MP mara ya kwanza yule hata hajakula mshahara wa kwanza. Ananiuliza mie. Kuja kuniuliza mie maswali. Let me tell you my friend. Kuwa opposition is not a death sentence. My friend, hii ni siasa. Nĩ kũrĩ andũ me kĩnyanyo. Nĩ Ĩ. Iyu. Yu, shikamoo mkuu. Shuti wazivaa ukienda bichi sasa. Msinikere mimi, msilete kero. Mimi usinikasirishe mimi. Zile zile wanu. Viatu vya kiwi. Sultani. Sultani ye. Engulize Sultani. Matai, matai ndo wayavalia wapi? Msinipe kero mimi. Takumaki wewe. Mimi nakumaki, kazi yangu nilishatekeleza mimi. And let me tell you. Haya. Ndio siasa especially ri. Angĩkorwo he mũndũ arũgamaga nake gĩ siasa ri, na he kawĩra akwĩrĩire ri, na kuma ambunge mehĩtithio senators na governors, he handũ harathiĩ thimũ ikanyitana ri, you should start looking for something else. Kwanja gavana tondũ nĩo mehĩtithirio tene. Yes. Angorwo he kaũndũ gavana wĩ gĩtĩ-inĩ akwĩrĩire. Yes. Na ndwamũkĩrĩte any phone to that effect. Yes. You should be very worried. Yeah, exactly. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ ngurubu-inĩ ya WhatsApp ya Gathaiya for governor, na nĩ ũra notice we no ũrandĩka maũndũ wĩ woike, nĩ mathondekire ngurubu ĩngĩ. Watigirwo kũu wĩ wiki. Wĩyarĩrie na makĩra ya kũ left nĩgetha makuonagie mũrĩ o hamwe no wĩ mũiye maiyo. Acio erĩ mũrandĩka mũgĩcokanagĩria hau. Muko kwa baridi. Mmeogelea. Ũgĩpostaga atĩ kumbuka tukiwa kahatia vile tulirũria, ũkaga replies. No warora rĩ, Ũkona red, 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 red. Yes. No hatirĩ reply. Nĩ maingĩrire ngurubu ĩrĩa rĩu maragia maũndũ marĩa me mbere. Nyũmba yathamirwo na ndwĩrwo. Ndona kaba ona nyũmba ndĩrĩ mbathio menye nĩ yathamirwo. No rĩu maratiga mbathio nginya wakagio mwaki. No gũtirĩ kĩndũ kĩigagĩrĩrwo riko. Na magetha mũndũ awokagia thitima ũtukũ. Ũgacoka kũigua. Ũgacoka gũtũmĩrwo screenshot cia andũ makĩrĩa mbũri Stanley's Haven. Ati hii ilikuwa last week but one. Kĩgeria kũũria rĩu coordinator wanyu. Kaigua. Kahũra rĩngĩ. Sorry, the number you're calling is no longer in service. Gakahora kaigua ũkamenya nĩ wamburokirwo. Icio nĩcio tũ nĩ mũndũ akũmburokete rĩraga o rĩmwe. Gakaigua Ũkamenya nĩ kwanyitanire. Gakaigua, the Airtel mobile you're calling is currently busy. Sometimes revolution eats its own people. You need to know that. Tafuta lingine la kufanya. O ta ũrĩa rĩu Joho araugire. Sio kifungo cha maisha. No rĩu rĩ, atongoria arĩa maroire iturwa rĩ, Yes. No wega tũmatare tene nĩ tene, maikare makĩmenya from the beginning. Yes. Gũtirĩ opposition ĩkoragwo ĩ kari. Yes. Ta opposition ya andũ arĩa magwetheire kura. Exactly. Andũ manakorwo timũ-inĩ yaku. Yes. Acio nĩo makũrumagia mũno. Wega biũ. You know they know you in and out. And they are the most bitter. Very bitter. Very bitter. Acio makũrumagia gĩthũngũ. Kwanza mauga, Mĩndĩ ũcio nĩ caitani watũtwarĩte kũrĩ we. Nĩ mũĩ tuoruraga nake gũkũ mũthenya na ũtukũ. Agĩtuiragĩra mbeca tũtacokire gũtungio. Na acio nĩo mambagĩrĩria mbara. Yes. Mbara ya mũteti yambagio nĩ andũ marĩ very close. Yes. And if you're a bright politician, you will not engage them. Tondũ megũkũ blackmail ũtoge. Most politicians acio manjia mbara ĩyo rĩ, marekagĩrĩrio magatuĩka ciana rĩu cia ngoria. Tondũ na opponent ndaramenda. Nĩ mamũhũrie nake mbita. Ũrathiĩ ũkaigua Kageria kũra we ndĩ kama. Eci arahũthĩra namba ĩrĩkũ? Ndirageria kũmũnyita, ndiramũnyita mani. No wĩna ĩrĩa arahũthĩra. Teka atiriri. Taria karani gaka Nairobi no tũirie namba. Ai ndirĩ. Andũ gathimũ gakwa nako karakorirwo karagwo nĩ ng'ombe. Nĩ mwezi ũrata mũno we tiga nĩ ndĩramenya nĩ no handũ hahĩngĩcanĩte kidogo. No ũrehe mwĩhoko. Ũgacoka ũkaheo namba. Ũkahũra ndũĩ hihi namba ĩyo njerũ ndarĩ na namba yaku. Aigua. Yes, hello. Mwes! Nĩ Kajei! Sorry, come again. Kajei Junior karĩa karĩa Nyakaũra. Oh, ndakũririkana. Ndũkĩreke, twĩ mũcemanio na speaker, eh. Twĩ mũcemanio na speaker, reke ngwĩte ina biũ. Waikara a biũ ĩkaneneha ũkahũra ũkaigua. Mĩaki ĩgathiĩ ĩrengetwo. Nĩ thaa inyanya na 46.